Thama ya andu kuma icagi-inĩ gũthiĩ mataũni-inĩ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a aingĩ makĩũrĩra ũkĩa gwetha mĩaramano mataũni-inĩ. Kĩoneki gĩa bũrũri kĩa mwaka wa 2023 kĩonanĩte gũkinyĩria mwaka wa 2030 gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa Akenya magakorwo magĩikara mataũni-inĩ kaunti-inĩ 47, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũritũhia mũtũrĩre nĩ ũkunderu wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, motungata ma maĩ na ũrigitani oro ũndũ ũmwe na irio. Ũingĩ wa andũ mataũni-inĩ ũrathiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria ũgai wa mĩgũnda ya ũrĩmi na gwako gwa cikaro cia andũ, na nĩ ũndũ ũyũ aikari a mataũni-inĩ marathiĩ na mbere na kũiyũkia ũrĩmi buroti-inĩ na angĩ igũrũ wa manyũmba. Andũ othe mena mĩgũnda rĩ, ta wĩyũria arĩa me Kũmũkũrũ kwa Njenga, arĩa me Kĩbĩra, arĩa matarĩ na mĩgũnda, marutaga irio kũ? Ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ũrathiĩ na mbere na kũgacĩra kuona no gacunjĩ kanini ka mũgũnda karendekana gũkũ athundũri magĩthiĩ na mbere na gwetha njĩra cia ũrĩmi ũyũ. Nĩ ũkuona tawa garden ta ĩno ĩ thutha wa korona haha ũũ ĩrakũhe itina 50, ũigĩte hau nja itina 50 cia spinach rĩ na itina 50 cia thũkũma rĩ, ciana ciaku nĩ ikũrarĩra, in fact ũkũrĩa na wenderie neighbor ciaku. No ũthiũ ũngĩ wa ũrĩmi buroti-inĩ nĩ wa mahiũ ta ng'ombe, mbũri, ngũrwe gatagatĩ kaingĩ iria ciendaga mĩaramano na irio nyingĩ oro mũthenya, no wagi wa indo ici ũcũngĩrĩirie aingĩ gũcirekereria kwĩmathĩra. Cikaro imwe mahiũ maya memathagĩra nĩ ciara-inĩ ta Ngong'u na Dandora. Sasa ng'ombe ziko kama sisi binadamu, kiamuka asubuhi tunakuja job, pia zimeamuka zinapanda milima zinatoka 41 zinakuja huku. Hizi ng'ombe huwezi fungia, ukifungia imededi, sasa imezoea kujitafutia. Hii inaweza kuleta nyasi ngumu, hata mkate na kuranga. Kĩara-inĩ kĩa Dandora mahiũ magĩtharana gĩa kũrĩa na andũ arĩa memathagĩra ũboco wa oro mũthenya. Ina ya grade iko juu kuliko ya grade. So naona inajitafutia. Na ya grade naitafutia. Hii ya kienyeji unapata, hii inakula nyanya, avocado, imekula ugali, imepata nyama, imepata chapo. Lakini unaona ile ya nyumbani kulizo vitu na kula tu nyasi. Nĩ ũingĩ wa mahiũ maya aikari ciara-inĩ ici nĩ macakaĩte cikoretwo cikĩmaninĩra gĩa kũrĩa, amwe magĩcũrania gũcingata. Kuna wakati mwingine vijana wa mama walikuwa tu hii ng'ombe tupige huku zinatusumbua. Tukiinama pia zimeinama, tukitoka zimetoka. Sasa sisi siku hizi tumegeuka kama ng'ombe, sisi sio binadamu. Chenye tunakula ndizo zinataka kukula. Na muthia mahiũ maya nĩ macokaga kũrĩ ene gũkamwo na mangĩ makenderio athĩnji. Kuna tu wanakuja wanabaiwa butchery ka Bama, Jiru. Ũndũ ũrĩa arigitani moigĩte nĩ ũgwati ataramu a gĩsayansi makiuga gatagatĩ ka mĩrimũ 6 harĩ 10 ĩrĩa ĩthumbũraga mũndũ yumanaga na mahiũ na nyamũ cia gĩthaka. Gĩko-inĩ kĩrĩa nĩ gũkoragwo na a lot of toxins. Okorwo nĩ ta ng'ombe kĩrĩa maratathi, nĩ ũgũkora maratathi mena microplastics kana mena nyamũ twĩtaga polymers. Polymers iria ũthuthuria tuonagia atĩ no icangĩrĩrie mĩrimũ ngũrani ya cancer. Kwĩna ũgwati mũnene mũno wa gĩko kinya riciĩtie ngiuma haha dam site ĩno ĩingĩre maĩ-inĩ macio, na kũrĩa kĩanda ikamba-inĩ andũ maratega thamaki, andũ nĩ maratwara ng'ombe ciao kũnyua maĩ. Ng'ombe icio cianyua maĩ igathii igakamwo, andũ bado makanengerwo iria rĩu. Tiga maratathi ma mĩnyore ciara-inĩ ici, ng'ombe ici cirĩ na ũhoti wa kũrĩa gĩko gĩa thibitarĩ cigĩetha cumbĩ gatagatĩ ga gĩko kĩngĩ. Rĩrĩa ng'ombe ya consume heavy metals, mũndũ nake arĩa nyama ĩrĩa no ĩracangĩrĩria mathĩna ma mwĩrĩ ta mathĩna ma higo, mathĩna ma mahũri. Ndeto ĩno nĩ ĩkindĩrĩtwo nĩ mũrigitani wa mahiũ ndagĩtarĩ Samantha Opere ũrĩa ugĩte ta ng'ombe ndigiri cikoretwo cikĩrĩa maratathi na gĩko kĩngĩ na ica ikuhĩ cikoretwo cigĩthĩnjwo na kwendio mũgarũ na watho. Don't have any licensed donkey slaughter houses that are functioning or slaughter butcheries. So if you are sold meat that is donkey meat, it is actually illegal and it puts you and your family at risk of various diseases such as anthrax. Na kũrĩwe ũreciria kũruga na gũtharũkia nyama ĩno nĩ kĩhonia arigitani ya marĩ na ũngĩ ũyũ. Some of these toxins kana even some of the pathogens iria ingĩkorwo ciĩ nyama-inĩ ĩyo nĩ ihotaga withstand temperatures that are above 100 degrees. Na tondũ ũndũ ũcio ũgakora mũndũ ona agĩkorwo nyama nĩ aratherũkĩtie, nyama ĩyo nĩ ĩrarugĩtio ũrĩa gũbatiĩ, ũgakora thumu ũrĩa bado ũrĩ o nyama-inĩ. Na rĩrĩ thĩ thiĩte na mbere na kũhũrana na gũtuthũka kwa mĩrimũ na ing'ũki ta COVID-19,
Ataramu a gĩsayansi moigĩte gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩranyarira mũndũ ta Ebola, HIV, influenza, morirũ na ĩngĩ yumanĩte na nyamu. You're exposing kids to hormones. You're exposing people to antidepressants that they don't need because there's side effects to that. You're exposing people to anti-seizure medication. Is it the reason why we're getting a little more cancer now? Please do not say that I said that is why. Is it the reason why we are seeing diseases that we never used to see? Niguo kuhurana na mĩrimũ ĩno gwĩbata gwĩthema kũrĩa nyama iria citarĩ thũrime, gwĩthamba moko wahutania na nyamũ cia gĩthaka, gũthiĩ thibitarĩ warũmwo nĩ ngui kana hiti gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. No ĩcangĩrĩrie mĩrimũ tũmĩtaga zoonotic diseases. Na zoonotic diseases nĩ mĩrimũ mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo very dangerous, mĩrimũ ta ya rabies. Nĩ kũrĩ viral infections, other types of bacterial infections ta E. coli. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.